nĩ ing'ora ihenya rĩa maabitha mwaki taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na arĩa mekinyĩtie gũkũ mũingĩ ũtakũmenya ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ cia kũrĩa mũtino wa mwaki ũtumũkĩte. No wĩtĩkie kana ũrege, ũyũ ti mwaki ĩndĩ nĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩa kũgeria ũrĩa andũ makoragwo meharĩrĩirie makĩria rĩrĩa mogwati ma mwaki maumĩrĩra. Na gũkũ ofici-inĩ cia ũngania wa magoti cia KRA nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio, maabitha mogwati ma mĩaki kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthemana na mĩaki. Wa mbere nĩtwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya kuma twamathomithia gĩthomo kĩrĩa nĩmakĩnyitire, andũ aya kuma twamathomithia kwagĩa kĩndũ ta mwaki nĩ mekũrespondi atĩa, nĩ mekũmaka. Shujaa John Kĩama nĩwe abitha mũnene rũhonge-inĩ rũrũ, akiuga atĩ namba nene ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkithio kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga yumanaga na wagi wa ũmenyo wa kũhũthĩra ngaci mĩciĩ-inĩ yao. Mĩaki wĩngĩ gacoka gũka nĩ ũrĩa tũrahando meko citũ kangaci kuka kaurĩra mũndũ enako ũgakoraga hĩndĩ ĩngĩ rĩrakathira kana rĩrakaroka kũthira mũndũ akoya akambia gũkĩininia nĩketha atĩigue ngaci yake ĩkinyĩte tondũ uchumi naguo tikarĩte wega. Hĩndĩ ĩyo arokoya arakĩininia hĩndĩ ya ũguo ngaci ĩno nĩguo ĩkoragwo ĩcompressetwo kũu thĩinĩ, koguo nĩ ĩkoragwo ĩkethera hondo wa kumĩra, koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũinia wathiĩ kũhingũrĩra ũgeria kũhoria ĩtĩhora. Kĩama atarĩirie atĩ he bata andũ kwagaga kuoyana itherũ ũhoro wĩgĩmainie na mĩaki na makĩria mĩtũngi ya ngaci ĩrĩa ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki na ĩrĩa ĩtahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa EPRA. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mĩaki ĩgakorwo mĩingĩ ũguo wa mbere nĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna meko ngaci ici andũ makoragwo menacio cingĩmathiaga kũgũra tũnyũmba tũna tũtuka twĩna kũu thĩinĩ ti nduka ĩrĩa ĩ barabara-inĩ, nduka ĩgatĩirwo malicense mayo mothe ĩgakorwo na marũa ma fire compliance certificate, tondũ icio inene nduka nĩ tũtiaga gũciĩrora. No tũtũ tũngĩ twĩna kũrĩa icagi-inĩ thĩinĩ tũtarĩbaga kinya mataxi tũtendaga kũmenya kana kwĩna fire compliance certificate, tũu nĩ tũretaga mĩaki mĩingĩ mũno. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ maabitha mwaki na arĩa maugĩte atĩ andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo na ũtaũku wa mĩaki. Mathomo maya ma kũhũrana na mwaki nĩ makoragwo magĩteithia raia mũno kũmenya ũrĩa angĩhota building-inĩ na mwaki ũrĩa angĩhota gũkorwo akiuma, na mwaki ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ wanja gwaka na ũrĩa angĩhota kũhũrana naguo mbere ya ũtheremete, na ningĩ nĩ akorwo akĩmateithia kũhota kũhũrĩra the fire brigade nĩgetha makorwo makĩmateithia kũhoria mwaki. Anyiti itemi makiuga atĩ rĩmwe gũkorwo na ũmenyo wa mogwati marĩa maumanaga na mĩaki nĩ ũndũ wa bata, kuona atĩ andũ nĩ mataũkagwo na njĩra cia gwĩthema mogwati maya. Kwaga ũmenyo wa kũhũrana na mĩaki nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũhanĩka mĩciĩ-inĩ oro hamwe na kũrĩa andũ marutagĩra wĩra, gũkũ maabitha kũhũrana na mogwati maya magĩthiĩ na mbere na gũthingata mũingĩ gũkorwo ũkĩmenya njĩra ya kũhũrana naguo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.